Kanitha-inĩ wa Holy Rosary itũũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩkuo Raymond makũmi na Anne Ng'endo mahũndũkĩte kuoya mĩhĩtwa ya gũtũũrania igongona-inĩ itheru rĩa kanitha thutha wa mĩaka 30 ya gũikarania hamwe. Muthi ũrĩa Akenya matinda makĩonania wendo na njĩra ya kũheana iheo, kũrĩanĩra na gũikarania, makũmi oete mweke ũyũ gwĩkĩra mũhũri matikoimanwo na Ng'endo nginyagia gĩkuũ gĩkamatigithania, akiuga ĩkoretwo thabarĩ ya mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩkinyanĩire thutha wao erĩ kũrĩmĩra wendo na gũkiranĩrĩria. Thabarĩ ya kĩhiko ti thabarĩ hũthũ, nĩ thabarĩ mathĩna maingĩ mũno, no nĩ kũmataga mũngĩkorwo mwendaine nĩ mũhotaga gũcokanĩrĩra mũkarora thĩna harĩa ũroima na mũkaiguithania mũgasolve maũndũ manyu na ũtũũro ũgathiĩ na mbere. Na tondũ wanaruona anarũmenya, makũmi na Ng'endo makoya mweke ũyũ gũtara andũ ethĩ kĩhiko-inĩ kũiga ngũrani ciao thĩ na kũiyũkania, makiuga andũ magĩkiranĩrĩria na momanĩrĩrie ihiko nyingĩ bũrũri-inĩ no ituĩke cia kwĩhanda. Ciĩ no gũkiranĩrĩria na ĩgathondekwo, no ti kuga atĩ no ũkore mũciĩ nywe atĩ we waku ũkoragwo ũrĩ nywe waingĩra nĩ Tascania yabata kĩrĩma atĩ no gũthiĩ biũ. Mũndũ no ahote gũthondeka kĩhiko gĩtũũre, no ndangĩgĩthondeka ũguo na gĩtithondekagwo na mbeca, gĩthondekagwo na mahoya. Kũringana na Mwaura wa Waithĩra, atumia nĩ gũthondekwo mathondekagwo magatuĩka kĩgucĩrĩrio na arũme othe mabatie kũigĩrĩrĩka harĩ kwagĩrithia ihiko ciao na njĩra itiganite nĩguo ciĩhande. Ũrĩa ningĩra athuri nĩ atĩ gũtirĩ mũciĩ ũngĩ ũkona tiga ũcio wĩ naguo waku. Koguo ũngĩona wa Raymond nĩ mũthaka nĩ ũgĩe na ũiru wa gũthondeka waku wega, na ũiru wa gũthondeka ndũkorwo wĩ mũru. Ingĩona wĩna kĩndũ kĩega nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthondeka na niĩ ngĩe na kĩegega makĩria ma kĩu. Nĩ Muthi Ng'endo augĩte ndũkariganĩra, akĩhotha gũthiĩ na mbere na gũtumbĩria makũmi rĩrĩ endwa morĩtio kwĩhotha harĩ kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtanĩire nĩguo matũũranie. Ahũrĩire ĩta surprise akĩnjĩra mũthenya wa Valentine nĩguo arenda sakramenti ya kĩhiko, ikĩmwĩra nĩ thengio na ndakena. Gũthiĩ na mbere nĩ ndamwĩrĩra, ona nĩ ndamwĩrĩra kanitha-inĩ na no gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro icio ndauga. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.